Nĩ taũni yũĩkaine na gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya iria theru makĩria rĩingĩrĩro-inĩ rĩa rũgongo wa bũrũri, no ĩratigĩtwo o ĩkĩnunga nĩ ũndũ wa irũndo cia gĩko mĩena ngũrani na gũtiga aikari na kĩagago. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki Anthony Rũkwaro, thĩna ũyũ ũraumanĩte na barabara cia kũingĩra kĩara kĩnene kĩa Nanyuki gũthũkio nĩ mbura, ũndũ ũrĩa rĩu moete ikinya rĩa gũcithondeka. Thĩinĩ wa Nanyuki nĩ gũkoretwo na mĩako mĩingĩ mũno na maĩ macio nĩ makoretwo mongererekete mũno, maya makoragwo marĩ ma roof trap, magakorwo makĩingĩra mabarabara maitũ magoko dump site. Ngari citũ itingĩrahotire gũka dump site na nĩkĩo tũraremetwo nĩ kũrogota, no kwanjia ũmũthĩ nĩ twahingũra barabara na twĩna mũbango mwega wa kũhingũra barabara ithatũ in such a way that ĩmwe yahingĩka tondũ wa maĩ tũrĩhingũraga ĩrĩa ĩngĩ, na njugi atĩ through ũtongoria mwega wa Joshua Irũngũ ni hotete gũtũhe itinga rĩa kũruta wĩra ũcio wiki ng'ima. Wajaribu sana kwa sababu ushuru tunalipa, mahali hapa tunalipa, hakuna kitu yenye sisi hatulipi, tunafanya kila kitu, lakini kama sasa atupati service mzuri, hata sisi hatutafurahia. Aikari a taũni ĩno makoretwo magĩteta kumana na ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩratiganĩrio na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Nimeshindwa kufungua kazi kwa sababu ya hii dustbin imenizuilia, sijafungua jana, leo na hata kesho sina upe ya kufungua kwa sababu customer wamepotea, hawakuli kwa sababu ya hii uchafu. Surely na license tunalipa on time. Hakuna sheria yao yani atutii. Tunashindwa, kwani tukiuliza tunaambiwa gari hazina mafuta. Tunashindwa na tunalipa license, kwa nini gari hazina mafuta? Sijui kama ni municipal isukui takataka. Sijui ni kwa nini. Naona watu wote sasa kwa sababu majani takataka inakosa kuchukuliwa, yote inakuja inatupwa mahali hapa. Sasa ikitupwa mahali hapa, yani main stage, matatu zote ziko mahali hapa, abiria wako mahali hapa, wafanyikazi wako mahali hapa, ile harufu iko mahali hapa. Ni harufu mbaya sana kwa sababu ya hii takataka inatupwa mahali hapa. Kwa hivyo mimi naomba hii takataka tuondolewe kwa sababu inadhuru afya yetu. Hatukai vizuri, afya yetu haiendelei vizuri kwa sababu ukiangalia kama hapa tuko, hizi garbage sasa takataka ziko na inzi, ziko na nini, tunaweza sababisha magonjwa, na hapa ni mahali pa public service, mahali ambapo abiria wanapita, mahali ambapo kuna wafanyikazi, mahali ambapo kuna watoto wako huku. Maugĩte harĩ bata thirikari ya kaunti gwetha kĩhonia gĩa gũtũra harĩ ũngania wa gĩko na oho ũrũgamĩrĩri mwega wa kĩara gĩkĩ kĩa Nanyuki. Ningeomba tu tafadhali hii kaunti ya Laikipia wajaribu at least tukae na environment mzuri kwa sababu ya afya yetu. Naomba tu kaunti ituconsider juu tuko na watoto shule. Kwanza mimi nina mtoto second year na sijui nitalipa next semester na nini kukiendelea hivi. Na turie mũndũ ũngĩkorwo na a better way na sustainable way ya manage dump site ĩno, nĩ tũrakaribisha mũndũ investor wothe angĩũka twaranĩrie tumenye the sustainable way tũngĩhota ku maintain dump site ĩno itũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.